Kimuri gaikiria tugacokana hanini na tugakiaria thĩinĩ wa tawara itu ya Kimuri tuna Senator John Kenywa na ningi Mheshimiwa Jeremia Ngayokian tugitonya thĩinĩ wa siasa cia kirima Mount Kenya no ni imana kamuti ga he kamuti na ingikoragwo muthuri dauta go iguru nikiambio kirikia hau wenda kuga atiriri thĩinĩ maundu maria tukoragwo tugicaria mundu athurwo ri ni utonga wa bururi ungigaywo kwanyu gutigatigwo na thutha na makiria riu bururi-ini witu ri ni utonga wa bururi ukigaywo kana ka Marsabit na kana ka Daragwa manyite utonga umwe na kindu kimwe kirarutite wira ucio na njira nene ni document iyo retagwo BBI. Thĩinĩ wa BBI turai na bilioni 53 53.4 billion shillings iria irarehagwo Mount Kenya counties 10 nicio turarehagirwo twambiririe gukuria gwitu tajira tacitare county ni ambiriria na Naikuru, Nyandarua, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu na Tharaka. Okay. Counties icio 10 na counties icio counties cia kirima economy ya counties icio irugite mabũrũri maingĩ mũno thĩinĩ wa Africa. In fact ingĩbangwo na mabũrũri no yũkire ta bũrũri wa kana gatano hau na nĩyo ngoro ya maũndũ maya maingĩ no utonga witu tutikoretwo tukiamũkĩra mbeca iringanĩte wa mbere na namba itu wa kerĩ ona kĩo gitu kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrutwo kũndũ kũu na niho BBI na nikio gutari hindi ungijeheria haria Uhuru arari ugutura hau ni hau ndikwehera na ni gukorwo igitukiaria muno horo wayo tugithii na mbere ni ugutuigua BBI iratuheaga mbeca icio 53.4 billion na ni ndaigua Senator uga igoti ni rirarugamirie ona korwo mbere ya igoti rirugamie ri ateti makiria ateti aria mari mwena wa Tanga wira wao wari wa kuga BBI tijega tondu ni Raila turathondekera giti na ni horo wari wa magegania muno kuona ati no turwo ni bilioni 53.4 tukiuga ni Raila turathondekera giti ona iko ni Raila turathondekagira giti ri mwe muchara wa milioni 3 mweri mwaka ni milioni 36 muchara ta compare milioni 36 ira tungikone agikone turathondekagira giti na bilioni 53.4 twate every year wone niki turateire ta Mount Kenya na ujire tugachoka kuyukiriria ati tutai na mbeca ta icio ndirikana riria Uhuru arari kuria Kirinyaga muthenya wa Machujaa aikoni ukuririkana ri aheanire bilioni cigana cia gukiria economy ya bururi wa Kenya aheanire bilioni 26 Kenya yothe ciukiria igwa machani kahua iria twakirwo thibitari 50 26 billion Kenya yothe 47 counties turahitwo 26 billion ta compare bururi ugiukirio ni 26 billion wa 47 county na igi turahetwo 53.4 billion county 10 mwaka o mwaka thini wa miaka 5 iroka 267 billion shillings ndiraugura atiri ndiritu gutiri bata wa guthurwo ugatongoria andu angikorwo mbeca ta icio no ciure urorete na ndungicoka uke unjire ati tukuhe miti ni ndi muikia wa kura angikorwo ni watumire mbeca ta icio ciokaga gwitu ciure tondu cirokaga kuriha basari ya ciana citu ndaikeno tuyurite harambe uheaga mbia cigana basari tuheana hari o mwana uheaga mbia cigana ndirakwira day school gwakwa turaheire 2,500 ugeretie mwana uramuhe 10,000 wa university average ni shilingi 3,000 mwana yara maumite matura ma Northern Kenya Garissa maraheania 95,000 Mandera maraheana 94,000 na marandikithia gatheti-ini ugichoka ujire guikara haha atia jae kuigua ruo niki na nikio kuigua atiriri counties ici warora uingi wao ri na ukiokiria mena kio ri na ciana iria iri kuo ri no tuteithirio ni mbeca ta icio umenye counties icio 10 no cio cina highest population thĩinĩ wa bururi toto andu aringi meku kugu aikoni ku kwina andu aringi ri no ku kwina ciana iria nyingi itai na mawira kugu ni ku kwenda gutwarwo teithio wa ciana icio itai na mawira ciote kuona gwika na mbeca gutiri kindu kingi Uhuru angiratutigire tiganai na maundu mothe muraria gutiri kindu Uhuru angiratutigire kinene gukira gutunengera bilioni 54 billion shillings every year ciuke gwitu
mugavana uria ukuhota kuruta wira arute wira gukire na riu niguo nguga atiriri nitukire igoti ni riraregire na nä ndä roririe majaji handå na noguo ngwenda kå ria haha tondå nä må ratuinä ra må gatwä ra nä igoti rä raregire rä tondå igoti nä rakä regire rä nä rarä hire basarä ya mwanake å gwä two James gwä harä a kä huha å rarä hä ra ciana ithano gwake må ciä iria maciaranä nacio na nä kamwana ga 33 years kararä hä ra ciana ciao ciothe getagwo James koguo kwa njĩra nguhĩ mheshimiwa ũrageria kuga atĩrĩrĩ nĩguo igoti reke ũtanadunya igoti kana Supreme Court judgment yao harĩ niĩ hatirĩ ũndũ ũrandeithia tondũ rĩrĩ ndĩna njehereria mathĩna ndĩna ndĩhĩra basarĩ ndĩna thondekera bara ndĩna rehe maĩ gũtirĩ ũndũ ũrandeithirie rĩu nĩ iratathi na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ona iratathi rĩrĩ nĩruo rĩgĩtĩkĩrĩke rĩ tũtikĩrĩte kĩnyua handũ hatũrĩte BBI reke tũke kũrwe senator tondũ nĩ ũgĩ rĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthurwo ta senator no nĩ njũĩ wanakorwo nginya wĩ councillor koguo nĩ ũkoretwo ũrĩ mũtongoria mheshimiwa rĩ nĩ rita rĩaku rĩa kerĩ gũthurwo ukirora uguo na meciria maku ri hari siasa cia guku taguo no uga mathina maria mwena mo security kuria matwiraga na barabara na tumeraga moke gwitu mono na turaita maramu na ni muone tugikira rami gitigo itiriria ya account kwanyu mureka BJ 50 ati o county ri ina kindu tuta comparative advantage o county ri ina kaundu ingi wakone mushere na kuria kungi ukihiga uguo maitho Kenya tondu ukirithino wa senate niki kibati ukorwo gitongoria siasa thĩinĩ wa Mount Kenya tũgĩthiĩ na mbere ũndũ wa mbere kĩrĩa gĩbataire gũkorwo gĩgĩtongoria siasa nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũthurwo nĩ kũrutĩra andũ aitũ wĩra ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere mũndũ abataire gũkorwo agĩthurĩrwo no nĩ ndamaka mũno nĩ mheshimiwa Kioni haha akiuga ũhoro wa atĩ ndarĩeherio BBI-inĩ ndarĩeherio BBI-inĩ ũbathe no memsupportaga aca daga kome support ni undu wa riri maundu maingi mari hau thiini wa BBI ri ni mangekekire bunge gutari maundu maingi ngakuhe example ithuĩ rĩrĩa twaremetwo nĩ kũiguana na ndarĩ ũmwe wa kamĩtĩ ĩrĩa ya andũ arĩa 12 twarũgamĩte na one man one vote one shilling kũrĩa thĩinĩ wa Senate na twaremwo nĩ kũiguana na tũkĩremwo nĩ kũiguana mũno rĩ nĩgetha tũhote kũiguana rĩ the president himself akiuga mbeca iria ikurehwo thiini wa shareable revenue akiongerera na bilioni makiria 50 gutiari BBI yakirwo tondu gutiri watho aunire tondu watho wa Kenya urauga atiriri the minimum amount of money iria ibataire ko igithii kugairwo thiini wa account minimum ni ciringi ni 15%. It was clear na ni clear no muthi na nikio naria president yongereire ri ndatindire consult na gutiri watho aunire tondu ni gukurauga una muthenya wa muthi ri gutwara umitware 35% ri gutiri watho ngiuno na to nginya ndikwo mabuku-ini tondu katiba ya Kenya ni yugite atiriri muthuri mukuru ka mutumia mukuru akinyia certain nefate kuheagwo 2,000 matiheagwo tariu maratinde makinegana kwina ino new recruitment irekwo handu haretwo kinamba wathie na nyuki wathie matanya wathie handu hagwitwo nginya rumuruti no kurekwo maundu macio kiria kiri fata muno ri mundu gwitwo ndiritu ri uno ndu kiandikagwo ri mabuku-ini ri ni wega tukorwo na withuene uria turauga niguo turenda gwika ni ndathikiriria haha uhoro wa maki na ndigatiga kumaka ati undu uria president egirekire munene ni gututigira BBI that can never be far from the truth. President ni atwirire wega maundu maria make arenda gwika agitwira the big four agenda that is legacy nakagwa clearly tutigioka kumugira maundu mangi haha BBI ni party ya process tondu ithu turita atongoria ri mawatho maikaraga magicenjagio ni haria ndai na thina na BBI no ri ngagia na thina nayo ni atiriri niki tondu angiko ni kugira constituency ri it is very clear in the constitution after every 8 years ni tugucenjia mihaka na kwina IBC ni na wigina ndikyo kuga atiri IBC yoragia atiri ke matana hayo mukoragia atiri constituency 70 ciumana naku koguo turageria kuga ati tondu ona ni ngure magwo ni gugutindika tondu unjirire ka wanjiri wa mbere drama support koguo ni ngure magwo ni gukuhe ihinda hihi na mbere no riu nguragia atiri Kenywa senator niguo uke hari kiure kiu ndiakuria kira kibati gutongoria siasa ri kire fate gutongoria siasa ri kuria atiri ihadi uka mundu mwetu aikare 15% he mahitia ate
ikugu kama mundu ugia atiriri njiritwo minimum ni 15% no ko hena thina augia atiri ndikuongerera ni njitagwo President Kenywa na niĩ mũgũikara na 15% no korwo hena thina matũra-inĩ kũrĩa mũratongoria andũ kĩrĩa gĩgwĩkĩka rĩ na ndũgathumbuke no kuwa ndoika nĩgwĩrĩra gũkwĩra the issue nĩ renda gũthondekwo atĩ tarithi tũrathondekerwo rĩ ithuĩ mundu you know the constitution ĩrandĩkĩrwo mundu thũĩ bũrũri wa Kenya na ndukagiĩ na ũhoro narwo gavana wĩ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa gũgwĩtwo Nyanza rĩ kana Gĩthumo rĩ ciongererwo rĩ ona cioke nĩ irongererwo mundu wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Garissa rĩ the same case applies tondu ni prorata wauga rogera ayo kanyita tigwa ati baradu ona ngiuga ndekuongerera ri tuikare uguo turi status quo 15% ndagota kuga tondu kuri o ne kirona igoti-ini andu marakinye igoti-ini ndagota kuga uhoro wa mundu kugaga gutiri koguo ngenda gukwira atiriri ni uri ngienda ciaca citu itongorio ri tugikariu ciaca cia kirima citu itongorio cia kirima na riri na agenda iria ira affect andu aitu na ni ho ngwambirie kuga atiriri no ko ni ndugire mbere ya Ndarama ndauga atiriri tukiaria ri na ni nguririkana ni twatunganite nginya na mucimio kinu atongorio the tugithi kuria Embu tugeria na by the way ni mucemanagia sorry tondu ngikara ni mucemanagia riu inyuothe muri county icio agweta muheshimiwa ri ni mucemanagia inyuothe andu a 10 counties senators governor MPs ni mucemanagia how did that ko gikara takiu gikara kuria ngoretwo ri ni ngoretwo ithu tutunganaga senator othe mundu ugwitwo Kang'ata tugaikara nake mundu ugwitwo Ephraim Maina mundu ugwitwo Jeruduiga mundu ugwitwo Rinturi mundu ugwitwo Watharakanithi etagwo Professor Kithure Kindiki mundu ugwitwo uyu wa Susan Kihika nitutunganaga na matagi mucemanagia na matagi ucio niwe nguriganagirwo na matagi ithuothe tugaikara thi tukambiria kurania ati na wakura Nyandarua etagwo na Githiomi tutunganaga na tugaikara thi tukorania atiriri matura maitu mahana atia turenda guthii direction iriku na ungiririkana niria twaragia uhoro wa one man one vote ithuothe twari mwena umwe twana mundu gwitwo Susan Kihika ni twenda Susan Kihika na ni thini wa kamiti yo Jeruduiga they were in support of us Githiomi they were in support of us ithuothe andu a Mount Kenya twari in support hidio tondu turairi horo indo citu tukiria horo indo citu tukoragwo tukiaria turi kindu kimwe na hau niho nguragia atiriri andu aitu rira turaria horo wa security muraga hanini ki no nguguragia na ndiuma na uru tone atogore tucemanagia koguo ri kiria ingienda kuga ni atiriri na no muhota kwaria na mwari umwe no tuhota kwaria na mwari umwe ati muko mwe senators murehe governors murehe MPs ona murehe MCAs na tondu rira turaragia horo wa mbeca ici ri na nturamenyaga kundu gwitu tari ungiuka Kiambu pa capita o mundu mbeca iria agayagirwo ri ni ciringi ngirinya mundu iguku wathi kundu gwitwo Lamu ri mundu iramu ri agayagirwo 21,000 mundu wi haria Isiolo ri agayagirwo 16,000 mundu wi kuria kundu gwitwo Turukana ri agayagirwo kura Kainuk kuria Kainuk kwa Nanok mundu ucio ri agayagirwo 17,000 mundu wi Laikipia ri mbeca ciarikia kugaywo ri agayagirwo 5,800 mundu wi kiria ri twarikia kama thafu macio ni na ngiuga ngenda nduragia atiriri ni gutigio kuroragwo atiriri o mbeca ici irerwo iragaywo nationally ati ici turoka kugaya thini wa county no nginya turania atiriri na ni ndaigua mucima ni akugite wega muno mundu gwitwo Patrick Mariro ri ara represent adu Laikipia West adu represent adu makiria 120 na agairwo mbeca cia CDF 137 ta mundu ugwitwo Adan Duale ura represent adu hihi 20 tukauga atiriri to mbeca cia kiria ibataire ikiko ikigayo uguo ona mbeca cia thini wa cia CDF mbeca CDF no no andu muthikiriirio mu to mundu tukauga atiriri ona mbeca cia CDF ri ni ibataire igayo atiriri kuringana na wingi wa andu woka Ruiru ri haha Ruiru ri mubunge wa Ruiru represent andu more than 160 na araheo 137 tutikauge ati no mbeca ici iroka thini wa county because county imekagwo niki ni constituencies wakiugo guo ri koguo siasa cia so kana cia ni atiriri siasa ile tuthie ni vati gutongorio na resources yes
functions must follow functions, resources must follow functions. Kero kamera unaona atire mheshimiwa yathigwa senator aria maundu macio no ciothe iroka hari horo igie uingi wa andu representation kwa nyithino wa bunge na resources ate o uria kuri we tau ni twaragia ndandike itwa mohoro ngamuruka moria tiriri mheshimiwa Jeremia Ng'ao kionira gwita oe mohoro akiheana CDF ya ngiri Jitanagani ate uta time hau ate wa nyamburo ke ate gukaba ate ciringi ngiri riu ndeto ile uhoro wa kaundu kau ona korwo oiga ni macemanagia ta senators itwe kana inyuĩ thĩinĩ wa matura ma 10 na inyuĩ mucemanagia tondu kuratuĩka atiriri mwe maundu meri mheshimiwa mburi mbogo nyingĩ itarĩ thathi ati ona control uingi wa nduri still ati quality ya tongoria rena wagikuyu mathuraga ni andu marathua ati guka nginya horo wigie miandikire ya budget uhoro wa kuhotwo taru hau tigani undu atana twira ngucia macukire kwa ngiri ndu ngucia duka mucemania wa 10 wa 10 niki guthie na mbere niguo muhote kwaria ouga ni tuguthie nako hari siasa cia mauti wa mbere ni atiriri nani angiatwira nderetio ya kuguithia mbeca icio formula yo twacharagia senate-ini yatongoragio ni Murkomen ara wa mwena wa kuguithia na Stewart Masai wa ODM acio nio matuguithagia na Charargei yari ho Charargei ri rekedekia nikafaidiki hau ona endo iri kwi maundu wauga itakuiguithanagia na mona ndare na niguo ngwenda gukwira ati kugweta atiriri wa mbere ni ati angikorwo maundu maya mari thiini wa BBI no mahitukirio bunge wi bunge twi bunge twagite kuhitukia niki koguo mwiketha ici mutigutira mwitukia niki na no ngwire tondu ona ngoretwo thiini wa committee ya constitution ni tondu matingihitukio ni abunge. This is a matter that must be agreed outside na tiriu ona kuria turathi wa keri wauga Uhuru niwe wongereire bilioni 50 niguo cikinye gwitu uria tweragwo Uhuru ni arathie next year uria goka ri ni agatuongerera Uhuru arauga atiriri ngumwikira gatiba-ini ciana cianyu itikana thinike uria ndironire ndeho kana itariho inyue mweho kana mutariho wari othe magoka mageka uria tukuga uhigai twandike ha gatiba-ini twae kugarurwo ni turaregire ni twari horo wa Big Four agenda ehaniria BBI na Big Four agenda. Big Four agenda ni nyamu ya national BBI ona korethi-ini wa national ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakuĩte kĩrĩa kĩnene hau na nĩ ũndũ warĩ mũiguithaniria atĩ andũ arĩa hatĩrĩrie kuma 1964 ni the 10 counties cia Mount Kenya 10 counties na nĩ kũrĩ andũ monire counties ciao itarĩ thĩinĩ wa hau magĩcochera atongoria kuma mwena wa gwitũ matakũmenya agwitũ makĩiyũkia rwĩmbo makĩambĩria kũhũrana na mbeca twarehagĩrwo tũkahetwo na twitũ 53.4 billion ikiũrĩra hau na nikio ndirakwira atiriri 53.4 billion ni nene gukira agenda 4 hari nie Ndaragwa tondu ndiragia na constituency ndagwo Ndaragwa na ndiraongagirirwo mbeca cia kugaira andu basari Big Four agenda igatukora ri igatukora turi ithuothe gaka ni gaitu turainukagia Uhuru agithie Big Four agenda guke nota vision 2030 yuke president uyu no rio ngioerere uria ukurwekite kio no ngiathie mbere ni twoga ni prorata iragahanirwo kundu guothe no ithuĩ citu irari 53.4 billion mundu ni arire kwao citu irorire 53.4 billion shillings nikio turateire constituency ha ni gukugweta ti uhoro waku gateire gano ire constituency boundaries mihakeri iroragwo thutha wa miaka 8 kana 10 every 2 terms. Yes. No gatiba ni yugite atiriri Kenywa ati constituency yothe tagakorwo ihuritie andu ri yehere na ciahonoketio o 2010 no egothome gatiba schedules 27 section 4 article 27 ya schedules yugite constituency yothe taihuritie andu yetikirio oyaheo miaka 10 kuma 2010 nginya 2020 thutha ucio yehere iria ciina andu cigairwo na mbeo ni kuongereka makire ma magana mere ma 90 ongerereka mbere makiria ma 290 na haha niho kihonia kiari tuhonokerio Ndaragwa tondu tutihuritie andu na tuhonokie mukuru-ini uthaya na kuria kungi no na kuoro iruri ku senator gweta ri ni tondu kwina andu aingi ri tuongerere constituency ingi 70 ri niguo igire ithatu ithie ruiru kurathiaga ithathatu kundu gugwitwo Kiambu 12 na Ikuru
kwanyu kuroka gemwe o guteithiriria uingi ucio wa andu mathathaurwo niguo makinyakinyirwo ni mbeca nyingaingi ndaithia kunyita koguo Ndaragwa no ethire irehwo Ruiru ona ne thiru hau turi gatiba ri ni wira tukuruta na nikio ndauga atiriri githurano giki ona tondu andu marambiria kuga ndeto nyingi ri kuri ithuĩ ni maundu mahuthu muno no ugutuhe constituency ya Ndaragwa no ugatuhe constituency ya Ndaragwa igakorwo ho githurano gia thira aiko tutina constituency ri uratwira turoke twathurane gutwira ki docha tu na itekero guthira gathira agikirwo tutu yes na nikio turauga atiriri no nginya tugie na kirikaniro na andu aria maracheria ite ati undu uyu tondu ti undu wa igoti uyu ni undu wa atongoria a bururi ateti maiguithanirie ti solution ikauma igoti-ini ino ni solution ikauma atongoria aria makoragwo mathuritwo tondu atongoria mathuragwo magathondeka watho ukandikwo gatuika watho wa guthomagwo nikio itagwo registration wira witu ni guikara thi tukarwa kihonia kia ndeto ino ni kiriku ni giki tukaiguithaniria abotige we kurugama nekicio we abotige kundwara hau tondu ni ndamenya hari urageria kunjeheria njira ndira kwira atiriri ndeto cia constituency andu matiri maramenya urito wacio na ndira ukwira ringi haha uge mwana umenyerete guthiaga Ndaragwa haria Mutanga kugira basari arithiaga Njororoko kubanga raini kwa muchira andu acio manyita uguo ni kuga ni twatunywo Nyahururu ni weo ni athie naya andu aitu magithii Nyahururu tondu uraigua thibitari ikirwo mundu no arathia akerwo ya wa Nyandarua na nigucokeria gavana ngatho tondu ni andu metagio kibandi ni metagio no nginya urikorwo uge uru account iriku tondu ona record yo no nginya ikirwo koguo ri ndiwe kana record yake yo kuri undu ungituimagwo twagire ukorwo tukiheo kuria gutari gwitu I hope not tondu ndigwiciria gavana ndiritu no rutera tocio no kungiuka gavana muru ri no uge atiriri services iria turehagirwo mbeca guku ni cia andu araikipia inyu andu Nyandarua nyita thabari tondu ndero twikirie mweci no mbere atwikirie ri koguo agikorwo inyui Ndaragwa ni guthirari mutio na bata wa githurano atiriri hari handu muratukanirwo kinywa na ni muikara thi andu ana mukoragwo hamwe mutaukirwo ni ndeto ino one man one vote one sharing ni 53.8 billion ni gukorwo na Ndaragwa ni kuongerwo constituencies it was in the BBI kugu ndungina rwiboro one man one vote ha na kanua kamwe na mwena ungi nuragwithirie no kuri undu rataukirwo ni maundu maria marathie na mbere na this is very annoying tondu turateire tuturite tuinite na twahitukirie nginya gatiba ya 2010 na Kibaki tugicaria one man one sharing one vote gutiri mwana wa ndana wa mugongo niwe rari BBI ini tukongerwo mbeca tukahonokerio Ndaragwa mukuru-ini na kuria kungi tugacoka tukongerwo constituency 30 na Raila agetikira na akahurwo ni andu akwa akerwo atiriri waheana constituencies Mount Kenya na gwitu gutire akauga andu acio maturite mainyerie kuma 1963 ni tondu tutiaritie ndo kude tumai ni gukunda no gwenda kuga atiriri tutiaritie tondu turendaga tukinye haria bururi wagire gukinya tondu tetitu wa mahinda mothe no riu ni tukwenda gutaukirwo biu mundu anjire atiriri ungikorwo ndunyite mbeca na ti ciaku ni cia bururi turagayaga ciuke gwitu uragiririe ciandiko gatiba-ini ni kia ikoni unyendete boroga mera mwashimwa Ndaragwa woraga wajuragira wajeheririe ati gwikinu ukireragirite hau ne ndimwitikagiria tondu ati andu Ndaragwa ni hindi murathurana ya muico uthaya mukoro-ini na no gikiera gwitu by the way mureka campaign gwitu mureka gwitu ukio twirite uria uratucokeria Ndaragwa tiga uka gutwiranga barabara na andu na iria ingi ugichera gwitu gatwira Ndaragwa ri ugatunengera atia na ni uragwithira ati tugicokeria hena andu maroria kana tondu muri atongoria andu marauga ati IBC ni murona ta ehariirie wega kurugamirira githurano mweri wenana kiuria kiu ne njoya atongoria ni mekwaria tondu mari thiini wa mbunge na kaundu kamwe na andu marauga ni atiriri ati mutige kwira andu thirikari igoka mwe mbunge we senator wike riu we mubunge wike tha ici maundu maria magirire mieri ati tondu murakirihwo mucara kiuria kingi nakio kiraro ni horo wigi NDC Mheshimiwa Nderwaka ati kiumia giki kingi nimo wakorwo mugithie kuingata aremi NDC na maekuo kana ndirikuo no nduro ngi ni uhoro wigi mainie na ati agikuo mationa kata makaumira kurai rita riri kuringana na uria himaroire kura gucia turoire kindu nyire ndirerwa andu aria marandikithie na andu 14,000 ndiwe kwanyu ero na igana marandikithirie county ka ndorete marandikithite andu 4,000 andu 4,000 kwanyu Ndaragwa na igana ngire uguo Ndaragwa ni ta 2,000 kana thi
kuna mwelekeo na ndio kwa constituency aria maikagia kura tio mataragwo ni aria ciarire kuu na ni aikaria kuu koguo horo wa kura ndurathinia no aria mari yandikithia haha menya ABC ni hari handu yehingicire ria twari na guku kiamba yaugire andu machivu mehere maundu-ini ma githurano okay mauga mehere ri riu kurukire gwandikithanio kura ri ye machivu to nginya mangeherire matiri mamenya ati andu mandikithagio kura ni machivu ati rita ya mbere miaka 29 mutagakorwo na a presidential candidate strong bururi-ini wega na kiama hihi ni kuga atia hari mundu wa guku kirima-ini twina Senator Muthuriti John Kenywa na ningi Mheshimiwa Jeremiah Ng'aukio ni twikirie tugicokereria kahinda atari haraya.